Rekei turugame na iguru na nigetha twambiririe service itu muthenya wa umuthi na rwimbo namba 29 thiini wa mabuku ma kuinira Ngai. He maguta tawa-ini njakanage, he maguta tawa-ini ndahoya, he maguta tawa-ini njakanage, njakanage nginya gukie. Inai hosana, inai hosana, hosana muthamaki wa thamaki. Inai hosana, inai hosana, hosana muthamaki. Ndi mutharabai-ini uhehenje, ndi mutharabai-ini ndahoya, ndi mutharabai-ini uhehenje, hehenjaga nginya gukie. Inai hosana, hosana, hosana muthamaki wa thamaki. Inai hosana, inai hosana, hosana muthamaki. Uhe thayo ngoro-ini hurũkage, uhe thayo ngoro-ini ndahoya, uhe thayo ngoro-ini hurũkage. Jesu agĩgacoka gwakĩa. Inai hosana, inai hosana, hosana muthamaki wa thamaki. Inai hosana, inai hosana, hosana muthamaki. Uhe wendo ngoro-ini nyendanage, uhe wendo ngoro-ini ndahoya, uhe wendo ngoro-ini nyendanage. Jesu agĩgacoka gwakĩa. Inai hosana, inai hosana, hosana muthamaki wa thamaki. Inai hosana, inai hosana, hosana muthamaki. He gĩkeno ngoro-ini ngũgocage, he gĩkeno ngoro-ini ndahoya, he gĩkeno ngoro-ini ngũgocage, ngũgocage nginya gukie. Inai hosana, inai hosana, hosana muthamaki wa thamaki. Inai hosana, inai hosana, hosana muthamaki. Mwathani agocwo. Amen. Tukwenda kumunyita ugeni thiini wa igongona riri rucini rwa umuthi, tuigue twi thiini wa nyumba ya Mwathani nigetha aturathime, aturute hamwe, ona atwikire hinya na atuonererie. So karibuni, rekei tuhoe. Turagucokeria ngatho Ngai mwene kinya wothe ni undu wa tha ciaku na wendo waku miturire-ini itu. Ni wega ni tondu wa gututua uguo tugana na gutuma tuone mweri wena mwaka uyu wa 2022. Twenyihia na kuri we na nigetha witikire kunenega. Mwathani, ona tugikungwira uria muruguo Jesu Kristo atonyire itura ria Jerusalemu, ni twagoya ithe witu wa kirikaniro. Ututeithie Mwathani gukwenda muno makiria ona kwiruta thiini wa Sunday ino ya muthenya wa umuthi Ngai,
gukumenya muno makiria gugucuthiriria ona ningi gukumatha ithe witu amatu-ini ona undu umwe na gwika kwenda gwaku. Mwathani twagoya warie na ngoro citu, ugonie ngoro citu, miturire itu ona makiria ithe witu amatu-ini uthie na mbere na gutugonia tugana ta bururi na witikire kuigua mabataro maitu ni tondu wi Ngai wiguaga na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu. Mwathani aroikara na inyue andu anga itunganite umuthi tucokanirio ni roho wake tukiria kuigua kiugo giake na tugoce ritwa ritheru ria Mwathani. Ningiri tunyitanire uhoro wa wega na riri wake ona tuhoe ni undu wa mabataro maitu na mathina ma thi yothe. Rekei tugicanjamuke tuyuritwo ni wendo wake na twiharirie gutumo na thayu wake. Turi agai a utonga wa ithe witu, turi agai hamwe na Mũriũ ni undu wa kweruhio thiini wa roho tutwikite umwe. Ngai we niwe Ngai wakwa, nguroka ukumatha na kio, ni kunyota ngoro yakwa ikunyoteire na ni undu waku ri mwiri wakwa ukaigwa mito ndi bururi umumu na wina minoga na utari na mai. No ngi ndi nake kuu iguru turi nawe ri guku thi onakuo gutire kindu ingiririria. Tungiuga tutiri na mehia ni kwihenia tukwihenia na uhoro wa mandure thiini witu, no tungiumbura mehia maitu tuherete nama na tumwihokete. Ngai ni mwihokeku na ni muthingu na ni eguturekera mehia maitu. Ni undu ucio rekei tuikare thi na nigetha tumburire Ngai ithe witu mehia macio maitu mothe twinyihitie. Ndi mwihia na wanyona ithe witu wa iguru kuma guciarwo gwakwa niĩ no njĩkaga ũru, niĩ no njĩkaga ũru. Rekei tumbũre hamwe. Ithe witũ wa tene na tene, Mungu waku wothe nĩũinaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no nĩ ũndũ wa mũruo Jesu Kristo nĩtũhotaga gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani twĩtĩtie na tũgakũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro citũ nĩitũhere mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre na nĩtwahera na ndũgatatĩre mehia maitũ, tuyire thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũrĩa wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na kĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩakenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Kĩĩranĩro kĩa Mwathani nĩ atĩ nĩ atuoheire arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete, naguo wega na ũtugi wake igũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku, maritũũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani, Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. tũrũgame tũrĩ ithuothe kũgoca kũrogĩa kwĩ Ngai ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgoca kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgoca kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa werũhagia na agakĩra na hinya, Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Nĩtũkũina Jubilati na rĩ rwĩmbo namba 5 thĩinĩ wa nyĩmbo cia gũcanjamũra ngoro. Tũkũina Jubilati arĩ rwĩmbo nyĩmbo cia gũcanjamũra ngoro, rwĩmbo namba 5. Inagĩrai Mwathani andũ othe a gũkũ thĩ, Mwathani nĩwe mũtũmbi na tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake. Ũkai andũ othe tũkũngũĩre Mwathani. Ũkai andũ othe tũkũngũĩre Mwathani. Tonyerai ngo ciake mũkĩmũkũngũyagĩra, tondũ Mwathani
ate Jesu ni mwathani oka iandwothe tukungũĩre mwathani oka iandwothe tukungũĩre mwathani gatha igai andũ aya inyuĩ thĩ na araika niwe mwega nĩ akathwo ithe mũriũ na roho ũka iandwothe tukungũĩre mwathani ũka iandwothe tukungũĩre mwathani ũka iandwothe tukungũĩre mwathani. Tũgũikara ũtũrũngie na nĩgetha tũthome thaburi ya mũthenya. Tũgũthoma thaburi ya 62. Thaburi ya 62. Ngoro yakwa nĩ gũkindĩria ĩkindĩirie ĩgeterera o Ngai, ũgonokio wakwa umaga kũrĩ we. Nowe wiki ndũmba yakwa ya ihiga, ũgonokio wakwa. Nowe rĩangĩro rĩakwa rĩake iraya na igũrũ. Ndingĩenyenyeka mũno, nĩ hingo ĩigana atĩa mũgũtũũra mũgarũkagĩra mũndũ atĩ mũmũũrage inyuothe ta arĩ rũthingo rwererũku kana ta rũirigo rũrĩa rwendete kũmomoka. Mũciranagĩra no getha mamũikanie mamũthengie ũnene-inĩ wake. Ũrongo nĩguo makenagĩra. Kanua-rĩ nĩ marathimanaga nako, na ngoro thĩinĩ no kũgeka maragekana. Ngoro yakwa-ĩ kindĩria ũgetagĩrĩra o Ngai, amu gĩeterero gĩakwa no kũrĩ we kĩrĩ. Nowe wiki ndũmba yakwa ya ihiga, na nowe ũgonokio wakwa. Nowe rĩangĩro rĩakwa rĩake iraya na igũrũ. Kwenyenyeka ndingĩenyenyeka. Harĩ Ngai noho ũgonokio wakwa ona riri wakwa irĩ. Ndũmba ya ihiga ĩrĩa nyene hinya wakwa. Oyo iragĩro rĩakwa no harĩ Ngai. Inyuĩ kĩrĩndĩ kĩa bũrũri-rĩ, wĩhokagei owe mahinda mothe. Mũitũragĩrei ngoro cianyu. Mũragĩro witũ nĩ Ngai. Andũ o ũguo-rĩ no kĩndũ gĩa tũhũ. Arĩa nao marĩ igweta no kĩndũ kĩa mageni. Magĩthimwo na ratiri no kuongerereka mekuoerereka. Othe hamwe nĩ ũgũthũ ona gũkĩra tũhũ. Matigakĩhoke ũhinyanĩrĩria na matigatuĩke a kwĩragĩra ũtunyani. Ũtonga ũngĩkorwo nĩ ũrathegea, menyai mũkaũiga ngoro. Ngai nĩoigire ũhoro ũyũ rĩmwe, ona nĩ kerĩ niĩ ndanaigua ũguo, atĩ hinya no wa Ngai, na atĩ ũtugi onaguo no waku Mwathani. Amu nĩwe ũrehaga mũndũ o mũndũ kũringana na maũndũ marĩa ekĩte. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Tũgũikara thĩ nĩgetha tũthomerwo ithomo rĩa mbere na rĩa kerĩ.
Utheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe, mĩrũri ĩmũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega, na ũtheri ũcio noguo ũiyũire ngoro yakwa, tondũ Mwathani e thĩinĩ ta mĩrũri ya riũa. Ithomo rĩa mbere tũkuona kuma ibuku rĩa Zakaria mũrango wa 9 mwari wa 9 nginya mwari wa 13. Zakaria chapter 9 kuma mwari wa 9 guikũrũka nginya mwari wa 13. Atirĩrĩ, we mwari wa Zayuni, kenerũrũka mũno, ugĩrĩrie mũno, we mwari wa Jerusalemu. Atirĩrĩ, mũthamaki waku nĩ aroka arĩ we, na nĩ mũthingu, na nĩwe ũkuonokania, ningĩ nĩ muoreri, nake aroka aicĩte ndigiri, ona aikarĩire njaũ ya ndigiri. Niĩ nĩnganina ngari cia ita ciere kũu Efraimu, ona mbarathi nĩciinine kũu Jerusalemu. Onaguo ũta wa mbara nĩũkoinangwo, nake nĩakaunjanĩria ũhoro wa thayũ ndũrĩrĩ-inĩ, naguo wathani wake ũrutwo o gĩtũũra-inĩ kĩa iria rĩmwe, o nginya gĩtũũra-inĩ kĩa iria rĩngĩ, ona ũrutwo rũĩ-inĩ rwa Farati, ũkinye o itũũra ituri cia thĩ. Onaho ũhoro waku-rĩ, tondũ wa thakame ya kĩrĩkanĩro gĩaku, ndũtithĩtie andũ aku arĩa ohe irima-inĩ rĩrĩa rĩtarĩ maĩ. Ũgũkairai kĩhingo kĩrĩa kĩrũmu, inyuĩ andũ othe mũingĩirwo kĩrigĩrĩrio kĩanyu amu ũmũthĩ nĩguo nguga atĩ nĩngakũrĩha thĩna waku maita merĩ. 13. Nĩ ũndũ nĩ ndĩacĩirie Juda ta arĩ ũta, ona Efiraimu ngamũgereka ta arĩ mĩguĩ ĩrĩ rũrungu-inĩ rwa ũta. Nao ariũ aku we Zayuni, ndũme mambũrũke mokĩrĩre ihĩ ciaku, we Mũyunani, na ndũme ũtuĩke o ta rũhiũ rwa njora rũkũiyũrio nĩ mũndũ karaũ. Na kĩu nĩkĩo gĩthomo kĩa mbere. Wega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ atirĩra gĩthiĩ kĩgano gĩgathira, ũgũithia kĩgatũri. Tangu ondemboku ogumbe gĩkeno gĩaku otagie ogokumia mũciĩgo cio wa igũrũ kũwendaga njoke meciria ma ngoro yakwa nĩ mau cothĩrĩirie.
ithomo rĩa kerĩ rĩkuma ibuku-inĩ rĩa Johana mũrango wa 12 tũkĩambĩrĩria mũraini ũcio wa mbere nginyagia 15. Johana 12 kwambĩrĩria hau mbere nginyagia 15, na nĩngũthoma. Matukũ matigara matandatũ Bathaka ĩkinye, Jesu agĩgĩthiĩ Bethania kũrĩa Lazaro atũũraga, ũrĩa Jesu ariũkirie akuĩte. Magĩkĩgĩa na iruga kuo nĩ ũndũ wake, nake Maritha agĩtuĩka wa gũtwara irio, nowe Lazaro arĩ wa arĩa maikaire metha-inĩ hamwe na Jesu. Nake Mariamu agĩgĩtwara maguta ratiri ngima ma mũthemba mwega me goro mũno, akĩhaka Jesu nyarĩrĩ, agĩcoka akĩmũgiria nyarĩrĩ na njuĩrĩ yake. Nyũmba ĩgĩkĩiyũrwo nĩ mũtararĩko mwega wa maguta macio. Na mũrutwo wake ũmwe wetagwo Judasi Mũiskariota, ũrĩa ũkamũkunyanĩra anyitwo, akiuga atĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩagiria maguta macio mendio moime ciringi 300, nacio iheo arĩa athĩni. Na rĩrĩ, ndoigire ũguo nĩ ũndũ wa gũcaĩra arĩa athĩni, oigire nĩ ũndũ arĩ mũici, na tondũ nĩwe wakuaga mondo ya mbia na akaiyũkia kĩrĩa yekagĩrwo. Nake Jesu agĩkiuga atĩrĩ, reka aikare namo matuĩke ma mũthenya ũrĩa ngathikwo. Amu arĩa athĩni mwĩnao hingo ciothe, na niĩ mũtirĩ na hingo, na niĩ hingo ciothe. Nakĩo kĩrĩndĩ kĩa Ayahudi gĩgĩkĩigua atĩ ekuo, gĩgĩũka kuo, na to ũndũ wa Jesu wiki, no ningĩ nĩgetha kĩone Lazaro onake ũrĩa ariũkĩtio mũkuũ. Nao athĩnjĩri Ngai arĩa anene magĩgĩthundania atĩ makoragithie Lazaro onake, nĩgũkorwo Ayahudi aingĩ nĩmekũyaga makaya kwĩhoka Jesu. Mũthenya ũyũ ũngĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩokĩte gĩathĩ kĩaigua atĩ Jesu nĩegũka Jerusalemu, gĩgĩtua makĩndũ, gĩgĩthiĩ namo kũmũthagania, gĩkĩanagĩrĩra gĩkoiga atĩrĩ, Hosana, mũrathimwo nĩ ũyũ ũgũka na rĩtwa rĩa Mwathani, o we Mwathani wa Isiraeli. Nake Jesu arĩkia kuona ndigiri, kĩana akĩmĩhaica, o ta ũrĩa yandĩkĩtwo atĩ, we mwarĩ wa Zayuni tiga kũmaka, one mũthamaki waku nĩ aroka, aikarĩire njaũ ya ndigiri. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Rĩu tũkũrũgama na igũrũ tũrĩ ithuothe, na nĩgetha tũnyitanĩre na Kristiano a thĩ yothe, ona arĩa mathiĩte mbere itũ, na nĩguo tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio watu. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo mwĩrĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ. Na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na makuĩte,
na njitĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe naguo iguano wa andũ arĩa atheru nakuo kweherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ nĩguo muoyo ũtagathira. Amen. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, wendo waku na ũhingio, ũrĩa ũnene wene wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ngai witũ twakũhoya ũtũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana. Ithe witũ twakũhoya ũtũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana. Ithe witũ tũhere mehia maitũ, Ngai witũ twakũhoya, o ta ũrĩa ithuĩ twohagĩra arĩa Ngai matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, tondũ ũthamaki-nĩ waku Ngai ona hinya ona kũgocwo tene na tene, tondũ ũthamaki-nĩ waku Ngai ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Ngai witũ arogocwo, Mũriũ na Roho Mũtheru. Ngai witũ arogocwo, Mũriũ na Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu. Ngai witũ arogocwo, na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe rĩu tene na tene. Amen. Na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe rĩu tene na tene. Amen. Na ikare na ngoro yaku na atuhe ũhonokio waku na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhooto, andũ aku nao magũtungatagĩre makenete, tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku, tũmaga tũciarage maciaro ma Roho, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ, o ta ũrĩa maaĩ maiyũre iria-inĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia ũrĩa twĩtaga kiumia kĩa makĩndũ. Rekei tũhoe. Ũrĩa nĩ ũndũ witũ na kũhonokio gwitũ wetĩkĩrire gũkunyanĩrwo nĩ ehia na ũndũ wa kwĩyendera akĩruta we mwene atuĩke mũgate wĩ muoyo. Tũma tũtuĩke agũkũrũmagĩrĩra na ma hatarĩ ũhinga kana kwĩyenda,
o ta uria uturutite ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Ngai mwene inya wothe Turangerete utuku wothe twahoya otaguo tumenyerere muthenya wi wothe tumatuthie na njira cia utheri ningi utumetumithire itu mburage ruira waku tukimathaga uthamaki waku mbere ya maundu maria mangi mothe tukionanagia riri waku thiini wa maundu mothe tongoria na utume maguru maitu mageragere haria murumuru wa Jesu muragerere na tutongoragie na njira yamwe otagathira ni undu wa Jesu mwathani witu. Amen. Na Yesu asifiwe. Amen. Riu ni twakinya kabinda kangi karia tukurugama na iguru nigetha turi ithuothe kanitha tugoce mwathani, tumugoce ni tondu ni atwikite maundu mega na manene, tumukumie na tumwambararie twina gikeno na tucanjamukite ni tondu ni atwikite wega. Tucoke tutongorio na guthathaia kana githathaio nigetha tugie mahinda ma kuhoya ni tondu wa bururi witu. Tuhoe ni undu wa kanitha wa mwathani, tumucokerie ngatho ni maundu maria mega atwikite moimite moko-ini make na kumugatha muno. Ningi tukiririkanaga endwa aitu o kuria mari. Uguo nguria tutongorio na kigoco, tugoce Jehova Ngai, then tutwaro thiini wa githathaio. Amen. Ni ihinda riega ria kugoca Ngai, kumwambarario na kumwira ni wega ni undu wa maria atwikiire ona ugonokio ria tugete. Ni wega tumugoce na manarogo tondu aikaraga kigoco-ini kia andu ake. Twambirie na kuhurira mwathani makofi. Mugocagi mwathani wathe nduge, riu tumeteithia iriku mathina mathiete guthira, twambate na mwiri wa roho. Nie gocagi mwathani wathe nduge, riu tumeteithia iriku nie mathina mathiete guthira, twambate na mwiri wa roho. Gocai Ngai witu, gocai mwathani wathe runa mathina mathiete guthira, twambate na mwiri wa roho. Nie ngiri na ngiri cia konokio cikarĩire itĩ-inĩ cia ũnene, nacio cietereire tumembara-inĩ, twambate na mwiri wa roho. Nie ngiri na ngiri cia konokio cikarĩire itĩ-inĩ cia ũnene, nacio cietereire tumembara-inĩ, twambate na mwiri wa roho. Gocai Ngai witu, gocai mwathani wathe runa mathina mathiete guthira, twambate na mwiri wa roho. Nie roho mutheru ni aratwira tuiyũrwo ni gukirĩrĩria, mwathani witu ahotanire na wendo na gukirĩrĩria. Nie roho mutheru ni aratwira tuiyũrwo ni gukirĩrĩria, mwathani witu ahotanire na wendo na gukirĩrĩria. Gocai Ngai witu, gocai mwathani wathe runa mathina mathiete guthira, twambate na mwiri wa roho.
Moshai mwathani wa Runa Marina Mathiete Golira Twambate na mwili walo. Tushangilia Yesu na makofi. Saika vitogosa iye niye Moshai mwathani wa Runa Marina Mathiete Golira Twambate na mwili walo. Moshai vitogosa Moshai mwathani wa Runa Marina Mathiete Golira Twambate na mwili walo. Utile wako ananiona Yesu. Utile wako ananionake. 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 Utile onge anatake. Utile wako ananionake. Utile otwende tetake. Utile wako ananionake. Utile wako ananiona Yesu. Utile wako ananionake. Tonge moetane aiguaga. Utile wako ananionake. Utile wako ananiona Yesu. Utile wako ananionake. Anewe monene wa anene. Utile wako ananionake. Tonge moetane aiguaga. Utile wako ananionake. Ewe murothi wa Juda, Ngai witũ. Utile wako ananionake. Tũmwambararie. Twambararie. Twambararie. Utile wako ananionake. Tũmwambararie Baba. Twambararie. Twambararie. Utile wako ananionake. Twagotea Baba. Twagotea. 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 Utile wako ananionake. Niwe watũkwereire mũtharaba-inĩ. Utile wako ananionake. Akiuga mothe mothe nĩ mathira. Utile wako ananionake. Nĩ atwendete Jesũ. Ni atwendete. Nĩ atwendete. Ni atwendete. Utile wako ananionake. Nĩ atwendete. Ni atwendete. Nĩ atwendete. Atwendete. Utile wako ananionake. Nĩ akwendete Baba. Nĩ akwendete. Nĩ akwendete. Gũtirĩ wako ananionake. Nĩ Ngai gũtirĩ wako igananio nake. Nĩ twagwĩtĩĩa nĩ twakwambararia Ngai. Nĩ twakwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Ambararia rĩtwa rĩa Ngai ũmwĩre nĩagĩrĩire. Mwambararia ũmwĩre gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana take. Niwe mũnene wa ita. Rĩtwa rĩake nĩ rĩtwa rĩ hinya.
rĩtwa rĩake nĩ rĩtwa rĩtuĩkaga rĩa kũgarũra, rĩtwa rĩake nĩ rĩtwa rĩtuĩkaga rĩa kũthondeka njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra. Nĩkĩo Mwathani twakwambararia, nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, nĩ tondũ gũtirĩ na gũtikagĩa mũrata ũngĩ wa hakuhĩ ũkana tawe Jehova. Nĩkĩo Mwathani twakwĩra thamaka, nĩkĩo Mwathani twakwĩtana nĩgetha ũkĩthamake, nĩkĩo twagwĩtana nĩgetha ũkĩonanie, nĩkĩo twagwĩtana nĩgetha Jehova Ngai ũke Mwathani Ngai na wĩikũrũkie Roho waku Mũtheru Jehova, na nĩgetha thamakagĩre ngoro cia andũ aku Jehova, na nĩgetha kũmenyekanage atĩ Ngai to itherũ Mwathani ũrĩa arĩ thĩinĩ witũ Jehova arĩ na hinya wa gũtũtonanĩria. Nĩkĩo Mwathani tũrakwambararia, nĩkĩo Mwathani tũragũtĩĩa, nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ twakwĩra we nĩwe kĩambĩrĩria kĩega, we nĩwe gĩtagatĩ kĩega, we nĩwe kĩrĩkĩrĩro kĩega Jehova. Gũtikagĩa na Ngai ũngĩ ũhana tawe Jehova. Igũrũ na thĩ Mwathani nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũthathaiyo, mahinda mothe nĩwe wagĩrĩirwo kũthathaiyo Jehova. Rũcinĩ nĩwe wagĩrĩire kũthathaiyo, wa Mwathani mĩaraho nĩwe wagĩrĩire kũthathaiyo, ona hwaĩ-inĩ Jehova nĩwe wagĩrĩire kũthathaiyo. Nĩ tondũ Mwathani Ngai nĩwe ũroka gũtũrũĩra mbara ciothe Mwathani, tũrũĩre Mwathani Ngai, nĩ tondũ nĩwe wĩna ũhoti Mwathani, tũrũĩre Jehova, nĩ tondũ nĩwe wagĩrĩire, gũtikagĩa Ngai ũngĩ tawe. Nĩ twakwĩra nĩ wagĩrĩire, gũtikagĩa na Ngai ũngĩ tawe. We worship you, nĩ twakũthathaiya, nĩ twagũthathaiya. Gũtirĩ Ngai ũngĩigananio nawe. Nĩma Ngai wa ciama, Ngai warĩa me muoyo, thikĩrĩria wĩ igũrũ, Roho agĩgũkaĩra nĩũndũ wa thĩna, Ngai warĩa me muoyo, thikĩrĩria wĩ igũrũ, Roho agĩgũkaĩra nĩũndũ wa thĩna, watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩroimaga Misiri, nyũmba ya ũkombo, tũtongorie Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo, na tondũ mũnene na ningĩ ũrĩ mũthaka, ndũgatũti, na tondũ mũnene na ningĩ ũrĩ mũiguaga, ndũgatũtige. Nĩ tũnyihĩte mbere-inĩ ciaku Ithe witũ mwene hinya wothe, tũkĩenda kũnenehia rĩtwa rĩaku, rĩtwa rĩu rĩkoragwo rĩnene gũkerũka marĩtwa mothe. Tũkĩambararia Ngai witũ tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Rĩtwa rĩake rĩgocwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe, rĩtwa rĩake rĩkumio nĩ iruka ciothe, rĩtwa rĩake rĩkumio rĩtũgĩre nĩ mabũrũri mothe, nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana take.
nĩ wega Mwathani rĩtwa rĩaku nĩ rĩnene gũkerũka marĩtwa mothe. Ithuĩ Mwathani mwega no kũigua tũraigua tũnyihĩte tũkĩte mbere-inĩ ciaku, nĩ tondũ Mwathani mwega ona tũtiagĩrĩire nĩ ũndũ wa ũrĩa Mwathani mwega tũkoragwo tũkũraihĩrĩirie, nĩ ũndũ wa mehia maitũ, nĩ ũndũ wa ũhũthũ witũ, nĩ ũndũ wa ũrĩa tũnyihĩte Mwathani mwega. Nĩ tũkĩte Mwathani mwega na ngoro ihenjekete tũkĩrira mehia maitũ, tũkĩrira mehia ma mĩtũrĩre itũ, mehia ma ngoro citũ, tũtherie na thakame yaku Jesu, nĩgetha rĩu Mwathani mwega tũkĩte mbere yaku ũtũiguĩre tha, nĩgetha rĩu Mwathani mwega tũkĩte mbere yaku mahoya maitũ matuĩke ma gwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Nĩ wega Ngai witũ nĩ tondũ wĩ mũigua tha, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtwenda, nĩ wega we warekirie mũrũguo Jesu Kristo nĩgetha akue ithenya ritũ, nĩgetha thakame yake ĩtuĩke igongona rĩa gũtwehereria mehia maitũ. Nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa wendo waku, nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtũrekera mehia maitũ, nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa kamweke gaka ũtũhete, nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũtwenda, nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku, nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa maũrĩa Mwathani mwega ũtwĩkĩire mahinda macio mothe mahĩtũkĩte, ũtwĩkĩire maũndũ manene tũtangĩhota gũtara. Mwathani mwega tũkĩambĩrĩria gũtara rĩu marĩa ũtwĩkĩire, o Mwathani mwega ona mĩtũrĩre itũ no ĩgĩkathira, Mwathani mwega tũtingĩkorwo tũrĩkĩtie nĩ tondũ wa mawĩko maku, nĩ ũndũ wa ũtugi waku, nĩ ũndũ wa tha ciaku, na tũtwĩkagĩra maũndũ macio nĩ ũndũ wa ũrĩa twagĩrĩire, ti ũndũ wa hinya witũ, na nĩ ũndũ wa tha ciaku, nĩ ũndũ wa ũtugi waku, nĩ ũndũ wa wendo waku. Nĩkĩo tũrakwĩra nĩ wega Ngai mũtũmbi, Ngai mũtwendi, Ngai ũtũmenyereire na ũtwĩkarĩtie mahinda nginyagia maya. Mwathani mwega nĩ tũrenda kũrekereria ona kwĩrekereria moko-inĩ maku ihinda rĩrĩ, o ũrĩa mũndũ arahoya rita rĩake Mwathani mwega, o ũrĩa mũndũ arahoya gatagatĩ-inĩ gaitũ, o ũrĩa mũndũ arahoya ona kũu mĩciĩ-inĩ Mwathani mwega kũu matarahota gũka kanitha-inĩ. Mwathani mwega nĩ tũramarekereria moko-inĩ maku nĩgetha mahoya mao Mwathani mwega metĩkĩrĩke harĩ we. Nĩ wega Ngai wa mĩndĩ na mĩndĩ nĩ tondũ nĩ ũgũthiĩ na mbere gũtũthikagĩrĩria ona tũkĩhoya nĩ ũndũ wa mĩciĩ itũ, ona tũkĩhoya nĩ ũndũ wa bamĩrĩ citũ, ona tũkĩhoya nĩ ũndũ wa athuri na atumia itũ, ona tũkĩhoya nĩ ũndũ wa ciana citũ, ona tũkĩhoya nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa ũtũhete, ona tũkĩhoya nĩ ũndũ wa aciari aitũ. Mwathani mwega ũtũthikĩrĩrie nĩgetha ũrũgamie bamĩrĩ citũ ona cituĩke cia kwĩhanda makĩria ona ihinda rĩrĩ, nĩgetha tũnyitanĩrĩre na nĩgetha Mwathani mwega tũhote gũtwarana hamwe nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku. Nĩ tũkũhoya Mwathani mwega na tũkĩririkanaga bũrũri witũ ihinda rĩrĩ, Baba wa mĩndĩ na mĩndĩ, makĩria nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa barĩa ũtũkinyĩtie, nĩ tũgũcokia ngatho ona nĩ ũndũ wa mbura ĩrĩa ũtũhete. Mwathani mwega nĩ tũcoketie ngatho nĩ ũndũ bũrũri witũ gũkoretwo kwĩ ngirini mahinda macio mothe mahĩtũkĩte, ona tũtirĩ tuona ũndũ ta ũyũ. Nĩkĩo tũrenda gũkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa mbura ĩyo ĩroira ona rĩu, ona ĩrĩa ĩgũthiĩ na mbere kuura. Mwathani mwega nĩ ũndũ wa mĩmera itũ, nĩ ũndũ wa njũĩ citũ, nĩ ũndũ wa mahiũ maitũ, nĩ ũndũ wa matũũra maitũ. Mwathani mwega nĩ tũgũthiĩ na mbere gũgũcokeria ngatho gũkwĩra nĩ wega. Ona rĩu Mwathani mwega gũkirĩte ihoru bũrũri wothe na thĩ yothe nĩ ũndũ wa ũgwati ũrĩa ũkoretwo kuo Mwathani mwega wa mũrimũ wa mũmendeko, Mwathani ũrĩa ũkĩte Mwathani mwega no gatũma ngoro citũ ona bũrũri witũ ona kũrĩa kũngĩ guothe Mwathani mwega tũirwo nĩ ihoru ona tũthirwo nĩ hinya. No tũrenda gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ Mwathani mwega ũrĩ o Ngai witũ na ihinda rĩrĩ gũikarĩte ũguo. Nĩkĩo tũrahoya atĩ Mwathani mwega nĩwe ũgũtũhotanĩra ona rĩu kũroneka Mwathani mwega taka gũtekũmenyeku. Mwathani mwega ũrĩa tũngĩhota kwĩgitĩra kwĩ mũrimũ ũcio ona kuona ũhonio. Mwathani mwega ũndũ wa gũthondeka mũrimũ ũcio nĩ tũĩ atĩ Mwathani mwega we nĩwe ũhotaga maũndũ mothe, ũgarũranagia nginya mahiga marĩa manene. Mwathani mwega maũndũ marĩa makoragwo me maritũ maitho-inĩ maitũ, maũndũ marĩa maritũ thĩinĩ wa ngoro citũ, marĩa Mwathani mwega onekaga ta maritũ mĩtũrĩre-inĩ itũ, we nĩ ũmahotaga, gũtirĩ ũndũ ũngĩ kũrema. Ona rĩu Mwathani mwega bingo ĩno tũtaramenya ũrĩa tũgwĩka no ũkũbota, nĩ tondũ nĩwe Ngai witũ, nĩwe mũnene gũkarũka maũndũ macio mothe, nĩwe mũnene gũkarũka virus ĩyo, nĩwe mũnene gũkarũka arĩa othe Mwathani mwega mathuthuragia maũndũ na mathundũraga maũndũ. We nĩwe mabĩaga ũũgĩ. Ona rĩu Mwathani mwega no gũtũhotanĩra nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Tũhotanĩre Mwathani mwega,
tuhotanire bururi witu tuhotanire mwathani mwega ona aria mangikorwo macemanĩtio na mũrimũ ũcio mwathani mwega ona aria andũ marwarĩte reke mwathani mwega hinya waku ũtuĩke wa kũmahotanĩra nĩ tondũ wĩ Ngai mwega nĩ tũrerekereria na tũkenyihia harĩ we nĩ tũrerekereria harĩ we nĩ tondũ wĩ Ngai mwega ona mahinda maya mwathani mwega ndungata ciaku tũtaracemania kanitha-inĩ gũtirĩ kuonekana ũndũ ta ũyũ mwathani mwega okũrĩa tũracemanĩria bamĩrĩ-inĩ citũ mwathani mwega nĩ mahoya maitũ nĩ ũkũmanyitithania mothe na nĩgetha mwathani mwega tũtuĩke a kwamũkĩrwo nĩ we matuĩke ma gũkinya gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene baba wa mĩndĩ na mĩndĩ ona rĩu twĩ matũũra-inĩ ona rĩu twĩ mĩciĩ-inĩ tũtegũcemania nyũmba-inĩ yaku mwathani mwega nĩ tũrahoera Kristiano othe nĩgetha moe kamweke gaka mecokere nĩgetha mwathani mwega kũrĩa tũngĩkorwo tũtete njĩra mwathani mwega tũcokere njĩra yaku nĩgetha tũgĩe na ngwatanĩro ĩngĩ njerũ nawe mwathani mwega reke kũgĩe ihinda rĩa kũgirĩka nĩ ũndũ wa mehia maitũ mwathani mwega kũgĩa ihinda rĩa gũcokera mwathani mwega kũrĩa tworire na nĩgetha tũbere na tũgũcokerere nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na nĩ ũgũtũigua na nĩ ũgũtũrekereria tũninwo nĩ mũrimũ ũyũ nĩ ũgũtũrekereria tũninwo nĩ kĩũgwati gĩkĩ gĩũkĩte nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai mwega nĩ wega baba mĩndĩ na mĩndĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere gũtũthikagĩrĩria twĩ matũũra-inĩ maitũ ona twĩ mĩciĩ-inĩ itũ mwathani mwega ĩtĩkĩra mwathani mwega ona kũririkana nginya ciana citũ iria mwathani mwega ciagĩrĩirwo gũkorwo icukuru na rĩu mwathani mwega i mũciĩ mwathani mwega arĩa mareharĩria nĩ ũndũ wa kĩgeranio mwathani mwega reke baba wa mĩndĩ na mĩndĩ ũtwarane hamwe nao nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai mwega nĩ ũndũ rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Taneria kone adoinge maloi rone tuweta makoinga makoinga no noi hindai ni danoga atene kokena nekava utiege shore gyaku ukira ogetokea ogwa miaka mingi rĩrĩ gũthira ona gĩconoko nĩngũkwana nikava habe mũtĩ igũrũ wahutio nĩ kũnyihĩrwo gwakwa nĩnjũĩ nĩ ũkũnjerera. Bwana asifiwe. Mwathani no aratũcerera na ndariganĩirwo nĩ ithuĩ guo nĩ wega ngoro citũ igĩe na gĩkeno nĩ kũmenya atĩ nĩ aratũcerera. Rĩu nĩ ibinda rĩngĩ rĩakinya na nĩgetha tũtuĩke makũbeana ibeo citũ tũbeane ibeo citũ nĩ tondũ mwathani nĩ atũrathimĩte mahinda maya gũikarĩte Ngai ndagĩte gũtũrathima nĩ akoretwo agĩtwarana na ithuĩ na kwoguo tũkwĩbarĩrĩria nĩgetha tũbeane ibeo citũ iria tũkire nacio thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na we wĩ kũu ũratũthikĩrĩria wĩ mũciĩ na nĩ ũrĩigua mwathani akũrathimĩte nĩ tondũ nĩ atũrathimĩte nĩ tũkũbe namba ĩrĩa ũngĩkĩra mũbothi waku na nĩgetha ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere na gũtungata mwathani nĩ tondũ nĩ atuĩkĩte maũndũ maingĩ na mega ona maũtugi. Paybill namba ĩrĩa ĩretwo paybill ũrĩa ũngĩkĩra mbeca ciaku nĩ eno ndĩrenda gũkũbe na nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũtungata mwathani ona ũrĩ kũu mũciĩ ona ũrĩ kũrĩa ũrĩ wĩra-inĩ. Namba nĩ 4 kĩbũgũ 2 2 2. Nĩ ngũcokera. Paybill namba nĩ 4 kĩbũgũ 2 2 2. Account number nĩ tondũ wekĩra paybill nĩ ũgũcoka wĩtio account number nĩ 3 2 7 5. Account number 3 2 7 5. Warĩkia gwĩkĩra 5 wĩkĩre hash
nayo hash etaria atiriri wewe mucii nitumite twiri uguo na igacoka igakira tungi twiri uguo iyo niyo itago hash wekira hash ucoke wandike ritwa offering angikorwo ni mubothi wakorwo ni gicunje gia 10 warikia gwikira hash wandike tithe angikorwo ni gucokia ngatho kana ni kibeo gia gucokia ngatho warikia gwikira hash wandike ritwa thanksgiving na Jehova Ngai ni ekuthi na mbere na gukurathima uri o kuria uri riu tukurugama na iguru na nigetha tubeo rwimbo nigetha tubeane ibeo citu Ngai munene na mutugi wa Isiraeli kweli Ngai uri ginya na ndugotagwo ni undu wa guoko gwaku nie ni nyonete wega nikio ndaitika gugukumia na gukugoca Ngai munene na mutugi wa Isiraeli kweli Ngai uri ginya na ndugotagwo ni undu wa guoko gwaku nie ni nyonete wega nikio ndaitika gugukumia na gukugoca enjoy ati niwe Ngai no gutura urio Ngai na kwendo inainagio ni maundu kano kaguoyo yorimo twikanagiria nduma-ini gioka kundekeria utheri ninjui ati niwe Ngai no gutura urio Ngai na kwendo inainagio ni maundu kano kaguoyo yorimo nawe twikanagiria nduma-ini gioka kundekeria utheri Rekei tuoe ni undu wa mubothi Mwathani we uturaga moyo tugucokeria ngatho na tugwambararia nundu wi Ngai witu niwe watwathire tugiuka nyomba-ini yaku Mwathani tutigoke moko matheri no tuke tukuite muothi wa gukurutira nyomba-ini yaku riu ici nicio Mwathani imwe twaruta kuma kwi irio turathimite nacio nigetha Muthamaki mwega ithie na mbere gutungata hekalu-ini yaku Mwathani na kigongona-ini giaku toya Mwathani witikire kuirathima ona ithuĩ twaneana Mwathani uturathime na ira twatigie Muthamaki mwega ona cio uitheremie no irathime na nigetha tukithi na mbere Mwathani kuruta mawĩra maitu na gugutungatira tukoragwo Mwathani turathimitwo niwe riu tugucokeria ngatho ona undu wa endo wa itora Mwathani maraturura Muthamaki mwega ni mareyariria Mwathani kuyana mĩothi yao rwetikira Mwathani kumarathima Muthamaki mwega makiyane mĩothi yao thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo iboya ritu Muthamaki mwega ni wetikira Ngai gumutamburukirie guoko gwaku gwa kirathimo na nigetha kwetukira mĩothi na Mwathani maratuika magutuma ibinda rĩrĩ Mwathani mĩothi na maratuika makuruta Muthamaki mwega kubetukira mĩothi ucio Mwathani wetikira Mwathani kumaonia Ngai kwetukira mũothi ucio Ngai wetikira kumagitira kwetukira kigongona kiu Mwathani wetikira Ngai kimarĩrĩrie mbere yaku Muthamaki mwega nundu kigongona Muthamaki mwega ni gitwaragĩrĩria uroitikira Mwathani kumarathima no mebererie mathina mothe umebererie maruo mothe umebererie Mwathani mitino yothe umebererie magwati mothe nundu we Ngai uturaga muoyo uromarathima riu kwetukira kigongona kira Mwathani matuika makuneana onao na nitwahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo owe Mwathani witu amen tuikare na akamituma na kiugo nigetha ituike ya gutwariria kiugo riu mugeni witu muthenya wa umuthi uria uratureithia na kiugo kia Mwathani etagwo Reverend Mercy Njeri niwe utumitwo ni Mwathani na nigetha atukinyirie ndumiriri na nindiretikia ni tugutuika makurathimo bamwe tukigua Mwathani agitwariria riu nguria twetikire kurugama na iguru na nigetha tubaririe ngoro citu kuigua kiugo kia Ngai na tukuina rwimbo 116 rwimbo 116
na 16 thĩinĩ wa mabuku maitũ nyĩmbo cia standard cia kũinĩra Ngai. O tene mũno Jesũ mũnyendi, rĩrĩa onanirio nene wake, ahaicĩte njaũ ya ndigiri, natuo twana tũkĩmũinĩra Hosana, nĩakumio, nĩakumio, ũrĩa ũgoka na rĩĩtwa rĩa Ngai, nĩakumio mũno igũrũ mũno, Jesũ mũrũ wa Daudi nĩakumio. Mũthamaki ũcio nĩamakorire, arĩ mũhoreri na mwĩnyihia, ahaicĩte njaũ ya ndigiri, andũ makĩaraga mathĩgĩ Hosana, nĩakumio, nĩakumio, ũrĩa ũgoka na rĩĩtwa rĩa Ngai, nĩakumio mũno igũrũ mũno, Jesũ mũrũ wa Daudi nĩakumio. Ndigiri yakinyagaga nguo na mahuti marĩa ma kĩndũ, naguo mũciĩ ũgĩthangũyana, nũcio ũgũkumio na Hosana, nĩakumio, nĩakumio, ũrĩa ũgoka na rĩĩtwa rĩa Ngai, nĩakumio mũno igũrũ mũno, Jesũ mũrũ wa Daudi nĩakumio. Athuri ngoro ciao ti njega, matiendire aheo gĩtĩo, makĩmwĩra Mwathani ti wega, nĩũkũigua ũrĩa marakũinĩra Hosana, nĩakumio, nĩakumio, ũrĩa ũgoka na rĩĩtwa rĩa Ngai, nĩakumio mũno igũrũ mũno, Jesũ mũrũ wa Daudi nĩakumio. Agĩcokia mũtirĩ mwathoma, atĩ nĩtũnua-inĩ twa tũkenge, gũkoima rũgoco rwagĩrĩru, nĩkĩo twana twamũinagĩra Hosana, nĩakumio, nĩakumio, ũrĩa ũgoka na rĩĩtwa rĩa Ngai, nĩakumio mũno igũrũ mũno, Jesũ mũrũ wa Daudi nĩakumio. Mwathani agocwo, rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, nĩ tũragũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa tũrakũngũĩra rĩrĩa Jesũ Kristo atonyire Jerusalemu ahaicĩte njaũ ya ndigiri, na rĩu o ta ũrĩa andũ mamũinagĩra Hosana mũthenya wa ũmũthĩ, ona ithuĩ nĩ tũkwenda kũmũkũngũĩra, nĩ tondũ nĩ mũthamaki witũ, nĩ mũhonokia witũ. Hosana, Hosana, tũhonokie, tũhonokie. Twakũhoya ũtũhonokie kuma mehia maitũ, ũtũhonokie kuma mĩrimũ ĩrĩa ĩtũrigicĩirie, ũtũhonokerie mabũrũri maitũ, ũtũhonokerie thĩ yothe, ona ũtũhonokerie ciana ciaku iria ciũmbĩtwo na mũhianĩre waku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen. Mwathani agocwo. Rĩĩtwa rĩakwa nĩ Macinderi, na makĩria moguo nĩ honokete na ngakenera Jesũ nĩ tondũ wa ũtugi wake. Nĩ ndĩramũgatha. This one. Aha. Bwana asifiwe. Nĩ ndĩragatha Mwathani nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kiumia kĩa makĩndũ, na kuma rĩrĩa twĩrĩga kiumia kĩa makĩndũ mwaka mũthiru, nĩ aingĩ mangĩendire kuona mũthenya wa ũmũthĩ.
no ti amwe matinahota nĩ tondũ kuma hĩndĩ ĩyo no mũthĩ nĩ aingĩ mahurũkĩte, no niĩ nawe twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha tũgathe rĩtwa rĩa Mwathani. Bwana asifiwe. Gatũro ka ũhoro wa mũthenya wa ũmũthĩ, nguonaga ũhoro wa gũtahwo meciria, na ngwenda kwamba kũheana ngerekano nini. Hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũciĩ ũngĩkorwo ũhagĩrĩte iria na rĩtanatherũka, wĩre ndagĩka ĩmwe nĩ ũkuona message iria ciĩ thimũ-inĩ yaku, na ũgĩthiĩ kũrora thimũ ũkore kaũndũ karagũkenia mũno na karagũthekia, o ndagĩka ũkorwo nĩ watahwo meciria, nĩ wariganĩrwo nĩ uma na iria riko, o ndagĩka ũkĩigua iria rĩaku nĩ rĩitĩkire. Koguo nĩkĩo ndĩraheana ũndũ ũcio atĩ nĩ gũtahwo meciria mahinda-inĩ maya. Koguo nĩ mahinda-inĩ maya ma kiumia kĩa makĩndũ, na kuma mũthenya wa rũciũ nĩguo twĩtaga Holy Week kana kiumia gĩtheru, na nĩgũkorwo nĩguo tũkwambĩrĩria kuona mĩnyamarĩko ĩrĩa mĩnene ya Jesu Kristo, tũgĩcoka gũkinya Juma njega na tũcoke tũkinye mũthenya wa Easter. Thĩinĩ wa ithomo rĩrĩa tũthomeirwo thĩinĩ wa Johana mũrango wa 11, tuthomaga ũhoro wa Jesu akĩriũkia Lazaro. Lazaro na arĩ a nyina Mary, nĩ Mariamu na Maritha, marĩ arata a Jesu. Na mũthenya ũmwe Jesu agĩkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri akĩrwo, mũrata waku Lazaro nĩ mũrwaru. Ĩndĩ Jesu ndaigana gũthiĩ kuona mũrata wake, ta ũrĩa maita maingĩ ũngĩigua mũrata waku nĩ mũrwaru nĩ ũbangaga rũgendo na ũgathiĩ kũmuona. No Jesu ndaigana gũkorwo na ihenya rĩa gũthiĩ kuona mũrata wake. Hĩndĩ ĩrĩa athire kwa mũrata wake Lazaro, tũrerwo atĩ Lazaro nĩ akuĩte thikũ 4 na hau thutha. Ĩndĩ Jesu ndonire ũndũ ũcio ũrĩ wa kũmũmakia, nĩ tondũ nĩ amenyaga na nĩ tondũ nĩ Ngai. Na ningĩ Jesu nĩ amenyaga atĩ arĩ na ũhoti wa gũtooria gĩkuũ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa okire, nĩ twĩragwo akĩũria mũmũkometie ha, na hĩndĩ ĩrĩa athire hau agĩtana na mũgambo mũnene, Lazaro, Lazaro, na Lazaro akiuma gĩkuũ-inĩ na agĩtuĩka wa kũriũka. Koguo tũkona ona angĩkorwo Jesu okire thutha wa thikũ 4, hĩndĩ ĩrĩa Lazaro akuĩte ndacereirwo. Na koguo ona mũthenya wa ũmũthĩ no tuone rĩmwe ta Jesu acereirwo thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũragerera, no okaga o ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru. Matukũ maigana ona thutha ũcio nĩ okire gũcera rĩngĩ, tondũ nĩ tuuga arĩ mũrata wa nyũmba ĩno. Na rĩrĩa okire gũcera tũgakĩona Maritha, no gũkorwo hihi Maritha nĩwe warĩ mũkũrũ, nĩwe wathire riko kũharĩria kĩndũ. Nake Lazaro agĩikara hau nake, Mariamu nake tũrerwo agĩikara nyarĩrĩ-inĩ ciake na akĩruta maguta marĩ magoro mũno, maguta manungaga wega mũno, agĩitĩrĩria magũrũ ma Jesu. Na hĩndĩ ĩrĩa ekaga ũguo, tũkerwo Judasi ũrĩa Iskarioti akĩrora ũguo na akĩambĩrĩria kwĩra na ngoro, na arĩkorwo maguta maya nĩ kwendio mendio, nĩ gũkorwo nĩ mangĩendio mbeca nyingĩ mũno. Na Jesu nĩ tondũ nĩ Ngai na nĩ amenyaga o ũrĩa Judasi areciria, akiuga tiganai nake. Nĩ gũkorwo Jesu nĩ amenyaga Mariamu nĩ kũharĩria araharĩria mwĩrĩ wake, nĩ gũkorwo hĩndĩ ĩrĩa Jesu ambirwo mũtharaba-inĩ gũtiarĩ na mahinda ma kũhaka mwĩrĩ wake maguta. Na tũngĩcoka tũrore rũgano rũrũ thĩinĩ wa Injiri ya Luka, mũrango wa 10 mũhari wa 38 nginya 42, tũrona Maritha hĩndĩ ĩrĩa arĩ kũrĩa riko agĩkinya handũ akĩigua ta ahinyĩrĩrĩkire mũno. O ta ũrĩa kawaida hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena ageni, mũndũ nĩ etaga mũndũ wa kũmũteithia, nĩ gũkorwo nĩ ũrongerera hihi tũindo ya tũrĩa ũkoragwo ũkĩruga kawaida. Na koguo Maritha agĩũka kwĩ Jesu akĩmwĩra, kaĩ ũtarona mwarĩ wa maitũ ndarandeithia? Na rĩu Jesu nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, harĩ o ũndũ ũmwe wa bata, na Mariamu nĩ amenyete ũndũ ũcio wa bata na hatirĩ mũndũ ũngĩmũtunya. Thutha ũcio tũkona
Jesu ningĩ nĩauma kũu, rũrũ rĩu nĩ rũgano rwa gatatũ, nĩ rwa Jesu agĩtonya thĩinĩ wa Jerusalemu aikarĩire njaũ ya ndigiri. Andũ aingĩ nĩ maiguĩte ngumo ya Jesu ũrĩa ariũkĩtie Lazaro. Na kwoguo hĩndĩ ĩrĩa Jesu ambĩrĩirie gũtonya Jerusalemu aikarĩire njaũ ya ndigiri, andũ aingĩ nĩ mokire kwa wĩingĩ. Mbere nĩ mendaga gũka kuona Jesu, na ningĩ nĩ mendaga gũka gwĩkĩra wĩira atĩ ũyũ nĩwe Jesu ũrĩa ũrariũkirie Lazaro. Bwana asifiwe. Na tugakĩrwo atĩ mokire makuĩte mahuti ma makĩndũ. Matukũ-inĩ macio ma tene, mahuti ma makĩndũ maheagwo andũ arĩa matoretie. Ta rĩu andũ arĩa mathiaga mahenya mangĩahotanire maheagwo mahuti ma makĩndũ. Kwoguo mahuti ma makĩndũ monanagia ũtorania. Na rĩrĩa Jesu okire ahaicĩte njaũ ya ndigiri, nĩ ũndũ andũ aya nĩ monaga rĩu angĩkorwo ena hinya wa kũriũkia andũ kuma gĩkuũ-inĩ, ũyũ nĩwe ũgũgĩtuĩka mũthamaki witũ wa gũkũ thĩ, na nĩgetha atũhonokie kuma ũthamaki ũrĩa ũratũhinyĩrĩria. Magĩgĩũka maumĩrĩte na njĩra nene mũno, makiugaga Hosana, Hosana, Hosana. Na tũkerwo atĩrĩrĩ, Hosana ĩgĩtaũrwo nĩ ta kuga tũhonokie, tũhonokie. Nĩ gũkorwo nĩ mendaga mũhonokia wa gũkũ thĩ. Jesu amarora nĩ amenyaga atĩ o gatagatĩ-inĩ kao rĩ, o acio maugaga Hosana, Hosana, tũhonokie, tũhonokie, thutha wa thikũ 6 rĩ, no magakorwo makianĩrĩra makiugaga mwambithie, mwambithie. No Jesu ndaigana kũmera makire, nĩ gũkorwo we mwene nĩ amenyaga atĩ ena hinya na ũhoti wa gũtoria gĩkuũ. Mwathani agocwo. Na kwoguo Jesu akĩamũkĩra ũgoci ũrĩa waumaga tũnua-inĩ twao, nĩ tondũ nĩ endaga kũhingia ciugo iria tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria, thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, kĩrĩa kĩrauga we Jerusalemu, kenai, kenai, nĩ gũkorwo mũthamaki wanyu nĩ ũcio okĩte ahaicĩte njaũ ya ndigiri. Na rĩu andũ acio korwo nĩ mamenyaga atĩ Jesu ũyũ marera tũhonokie, tũhonokie, korwo nĩ marĩ na ũmenyo atĩ Jesu nĩ arĩ akue thutha wa thikũ 6, o hihi nĩ mangĩaugire tũhonokie, tũhonokie. Ndarora ngona mangĩonire gũkũ nĩ gũte, ta ũrĩa andũ mũndũ ũmwe wakĩinire akiuga gũkũ nĩ gũte. Nĩ gũkorwo mangĩonire angĩkorwo tũraiga mwĩhoko witũ harĩ ũyũ rĩ, na thutha wa thikũ 6 okĩte gũkua rĩ, hatikĩrĩ bata tũrũmĩrĩre ũyũ, nĩ kaba tũthiĩ tũgacarie ũngĩ wa kũrũmĩrĩra. Na rĩu thĩinĩ wa ng'ano icio 3 kuma hĩndĩ ĩrĩa Jesu ariũkirie Lazaro, na Jesu gũthiĩ gũcera kwa Mariamu na Maritha, na Jesu gũtonya thĩinĩ wa Jerusalemu rĩ, tũragĩthoma atĩa? Wa mbere tũkona atĩ Jesu nĩ atoretie gĩkuũ, ona nginya gĩkuũ kĩa mũtharaba. Bwana asifiwe. Jesu nĩ atoririe gĩkuũ, na nĩkĩo atatangĩkire, ona agĩthiĩ gwĩta Lazaro akiuga atĩrĩrĩ, maũndũ maya ndĩreka nĩ ũndũ wanyu inyuĩ, na nĩgetha mũtuĩke a gwĩtĩkia. Kwoguo Jesu ena hinya igũrũ wa gĩkuũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũkona, tũtiagĩrĩirwo nĩ gũtahwo meciria, kana tũtiagĩrĩirwo nĩ kũreka maũndũ marĩa matũrigicĩirie matũme tume wega-inĩ wa Mwathani. Bwana asifiwe. Ta ũrĩa Mariamu ona angĩkorwo Maritha ona angĩkorwo ekaga ũndũ ũrĩa wagĩrĩire, ta ũrĩa kawaida ageni mangĩũka gwitũ no mũhaka tũmarugĩre, na kwoguo Maritha nĩ onaga nĩ kwagĩrĩire, ũyũ nĩ mũthamaki, ũyũ nĩ Jesu, nĩwe ũrariũkirie mũrũ wa maitũ, na kwoguo nĩ twagĩrĩire. No ko hihi nĩ angĩonire nĩ tũthĩnje ngũkũ, nĩ tũhagĩre kamũkimo, nĩ twĩke atĩa, nĩ onaga ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩire. Ĩndĩ ona angĩkorwo maũndũ marĩa matũrigicĩirie no maũndũ mega rĩ, rekei matigatũrute wega-inĩ wa Mwathani, rekei matigatũme twage kũgatha Mwathani ta ũrĩa kwagĩrĩire. Ta rĩu thĩinĩ wa thĩ yothe andũ nĩ tũtahĩtwo meciria nĩ mũrimũ ũrĩa ũtũrigicĩirie, ũrĩa ũretwo coronavirus, kana na njĩra ĩngĩ ũretwo COVID-19.
andu makariganirwo riu ona nituriganirwo hihi ne thinema tuonaga ni tondu o muthenya o hwaini twaikara thi undu wa mbere turona thiini wa televisioni ni uhoro wa corona yuragite andu igana ni igana magwatitwo ni murimu ucio thiini wa bururi witu ona thiini wa thi yothe kiumia githiru tondu kuria andu macemanagiria kanitha kana na nigetha magoce mwathani iria twitaga makanitha ri ni kwahingirwo ni tondu wa murimu uyu na riria kwahingirwo tugitahwo meciria tukiriganirwo ati mere no itu niyo hekaru ya mwathani tukiriganirwo ati Ngai ari hamwe na ithwe mahinda mothe tukiriganirwo ati twi thiini wa nyumba citu no tumugathe tukiriganirwo ni maundu macio mothe kwoguo tugitahwo meciria ni murimu uyu turigiceirie ni maundu maria marathie thiini wa thi yothe tukiriganirwo ati Ngai ari hamwe na ithwe mahinda mothe endwa akwa thiini wa mwathani ndi haha muthenya wa umuthi muthenya uyu wa kiumia kia makindu turirikane ati ona kwina murimu wa coronavirus tutikae gutahwo meciria turiganirwo ni kugatha mwathani ni tondu twahitukania thiini wa itu riri ria coronavirus murimu uria ungi no tugathi na mbere na kugatha mwathani bwana asifiwe ni tondu ona twagirira maundu-ini maya mothe ni kana twi thiini wa thino kana twi thiini wa mwiri uyu no tukagatha mwathani no ukorwo twakorwo tuumite thiini wa mwiri uyu ri tugagikorwo mbere ya Jehova tugagikorwo uthio-ini wa Jehova na no tugathi na mbere na kugatha mwathani undu uria ungi turona ni ati Jesu uyu wokire ahaicite njao ya ndigiri nowe agacoka na aracoka na unene aracoka na riri aracoka na utorania bwana asifiwe na kwoguo turirikane ati Jesu uyu wokire uria utetigirire gikuo ni gukorwo ni amenyaga ena hinya wa gutoria gikuo ari hamwe na ithwe mahinda-ini maya ma murimu uyu wa coronavirus ari hamwe na ithwe tutwikanie nake thiini wa itu riri onginya tukinye murimo uria ungi ari hamwe na ithwe ni gukorwo ni atwirite ndikana mutirika rikanari mwathani agocwo kwoguo endwa akwa thiini wa mwathani ni ngwenda kumumiriria tutikae ni kuguoyohio ni murimu uyu ndugatume utwike ni watutaha meciria ona ni twahingika ati tutikuhota kugatha mwathani muthenya wa umuthi uria andu moire makindu makuonania ati Jesu ni muhotani ati Jesu ni mutoria muthenya wa umuthi tuthiurukiirio ni coronavirus no tukuoya makindu ni gukorwo twina umiriru ona twina kirigiriro ati thutha wa maya mothe no tukugatha Jehova bwana asifiwe thutha wa maya mothe ni tugutoria ti tondu wa ithwe ene ti tondu wa hinya witu no ni tondu Jesu ari hamwe na ithwe Jesu uria wina hinya wa gutoria gikuo ari hamwe na ithwe kwoguo gatagati-ini kaka rekei muthenya wa umuthi tuoye makindu na tuthie tukiinaga hosana hosana ni gukorwo Jesu uyu ari ona hinya wa gutuhonokia itikirai ithuothe tuoye makindu tukiugaga hosana hosana ni gukorwo ni tugukinya murimo uria ungi na mwathani ni agutuhonokia thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru Ngai mwene hinya wothe ni twagucokeria ngatho ni gutuhe muoyo muthenya wa umuthi na nigetha mwathani tuhote kuga hosana hosana mwathani tuhonokie na utuiguire tha ni tondu twi ndungata ciaku thiini wa ritwa ria Jesu twahwa na twetikia amen Hosana hosana tumuinere hosana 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 tumuinere hosana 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 enie tumuinere hosana Hosanna, Hosanna, Hallelujah, Hosanna, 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 Hosanna.
tuoinere Hosana, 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 Hallelujah, Hosana. Bwana asifiwe. Amen. Ibengese itego tutaba meciria ithuĩ no tũgũthiĩ na mbere gũtungatĩra Mwathani na kũmũgoca na kũmũinĩra Hosana. Bwana asifiwe. Amen. Rekei tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa mweke ũyũ tũheire nĩgetha tũgĩe na ngwatanĩro ĩno. Ithuĩ twĩ haha ona arĩa me kũu mũciĩ Mwathani mega mararũmanĩre na ithuĩ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa ngwatanĩro ĩyo. Nĩ tũrehoka atĩ Baba wa mĩndĩ na mĩndĩ ũgũthiĩ na mbere gũkorwo Ngai witũ ũgĩtũmenyagĩrĩra ũgĩtũgitagĩra. Mwathani mwega ona ibenge icio cioka Mwathani no tũgũthiĩ na mbere kũrũgama twĩ thĩinĩ waku tũgĩkũinagĩra Hosana, Hosana nĩ ũndũ nĩ ũtoretie ona rĩu Mwathani mwega no ũratũtoranĩria. Nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Rĩu kũrĩ ũrĩa wĩna ũhoti wa gwĩka maũndũ manene matangĩthimĩka na makĩrĩte ũrĩa wothe tũhoyaga kana twĩciragĩria, na ũndũ wa hinya wake ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ kũrĩ ũcio kũrogĩa riri thĩinĩ wa kanitha mĩciĩ itũ na matũũra-inĩ maitũ ona bũrũri-inĩ witũ na thĩinĩ wa Jesu Kristo kũrĩ njiarwa na njiarwa tene na tene. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru kĩroikara na ithuĩ na gĩtũũre na ithuĩ rĩu nginyagia tene na tene. Wega wa Mwathani Jesu Kristo tũrĩ arathime mũthenya wa ũmũthĩ na rĩu tũkũrĩkia service itũ na rwĩmbo 201 rũrĩa rũratũririkania atĩ gũtirĩ na mũrata ta Jesu. Gũtirĩ na mũrata ta Jesu, gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhonia mĩrimũ ya ngoro. Gũtirĩ ona ũmwe. Jesu nĩ oĩ mathĩna maitũ, nĩ arĩtũtongoragia. Gũtirĩ na mũrata ta Jesu. Oh